handu yumite wi handu umite. Thiona Sir James kuria twaturirwo na kuria twathondekirwo tugituika kiria turi umuthi ni undu wa tha cia Ngai. Ndakuga atia we kuria umite we kuria witaga kwanyu ririkanaga no wakumbire na wombirwo na muhiano wao na wira wa moko mao. Sema amen. Njuge ciugo ici maundu matatu njikare thi. Wa mbere endwa akwa thini wa Mwathani, ni wega mundu kumenyaga mumumbi atari atia na hana atia. Ngai waku ndio mwitaga ki, no ni wega kumenyaga ati Ngai ura tutungataga muoyo ndagacenjia. Haleluya. Iyo ni point ya mbere. Ya keri, ni wega mundu kuririkanaga ati ni akuraga na o muthenya ukuraga na miende 5. Forget about Evans moro wa irimu na wainaina, no ndikororiga maundu ma matano gukugwetera. Mundu akuraga na miende 5. Spies andika S rera-ine, andika P rera-ine, andika I rera-ine, andika E rera-ine na wandike S. Mundu akuraga wa mbere socially, and that's why twithini wa jeno tondu kioi socially ena ground njega. Si hapo ni fiti, si hapo ni poa. Ndugicokia karuhithua ngereria wa mbere socially mundu akure wega. Tuko pamoja, hatuko pamoja? Na nielewa au nielewi? Tunaelewana lakini sijaelewa. Wakeri ni wega mundu akoraga physically. Maandiko maigaga atia nake Jesu agikura akinenehaga agikaga atia akiuhegaga akiendagwo ni Ngai ona andu. Ni wega mundu guikara wega, riaga wega, nyuaga wega, na wanyua ngiri utigaya kuria ki 50. Wa gatatu mundu ni akuraga intellectually. Nikio tuthiaga thukuru tuheo ugi no tauku na umenyo, mwarimu agathengio rimu agekira ugi nigetha koigaga I'm so and so. Hira nyonire mundu ucio wa Nigeria akiaria, ni ndona andu aingi makenda ku respond. Ona gathea wa Jerry ndikani mumenyire no ekonda koria githungu kiaga kuma ona ruwa because intellectually he is well educated. Sawa sawa, ameguza makaratasi. Mundu agithii ugikilia photocopy atathomete, sivyo? Unaniget? Jambo la 4, mundu ni akoraga emotionally, mauigwi macio koragwo namo na njiguaga rimwe na we ogiaga namo. Ni wega mundu akorage emotionally tondu waigua mauigwi macio nimo maritumaga uge ndi kundu nyumite, ndi mundu njitanitio nake kwani kwi mundu ndaruma. Ni wega mundu agiage na mauigwi ukeuragia nyumite ha nginyite ha mauigwi makwa manjiraga Ngai wakwa atari atia. And finally and not the least, ni wega mundu ukoraga spiritually. Hallelujah. Wakura kiroho nyore tuka mundu mwega ta mundu gwetwo Kamande wa Kioi. Ngoda kumwita mutungatiri Kamande wa Kioi tondu mwero niwe patron wa Sunday school thini wa parish uyu ni kundirari na ndi muira I can attest that ati ne patron mwega oe kurera ciana kiroho. Na ni wega mundu kumenyaga amenye kanitha uria umutungataga tiga mundu ruwe haha he kindu kimwe kirene mundu ndeririria macini iria ciraruta wira guku na ngita ta ici na we ruwa tono wakuire ngita ya kanitha ugithie nayo rwimbo. Haleluya. Heka ndenda kuga ici mutigirire mutungatiri uria we haria ni mumusanirie mumurehere kanitha-ini. Haleluya. Nigetha nake badia ragomba guku ndumata ruraga bahaha ugithie nyumba-ini ya Ngai. Kurai kiroho kura mieneo 5 until never be the same again. Mbarikiwe na mtendee. Thank you very much. Aini ona no mahora rohe tigarua wenyita rothea. Bwana asifiwe. Itikira kurugama na iguru ni tondu twerekeirwe kiuigwa kiugo. Yemwe etagwo Simba. Uhoro wa gikundi ni muhitha muno. Mweri urathira turare gwitu tugithikama mwitu. Oguo kaciraga kana ndiramenya uria aria makanywereire uria maiguaga. Na njari anjuge atiri ni wega gwitikagira maumirira tigo ikaraga ukiugaga safa ehingurwo. Riu kwenda ni orera mahingure safa ni araika. Na araika mahana thirikari ya UDA. Mukiuga safa ehingurwo president Mobatha kehingura miradi. Deputy Githumo kehingura miradi.
rekei twitikire maumirira na Ngai tomrathime ni tuhonoke ithuothe shaitani inuke. Thank you. Aya ruviro wega. Mwathani agocwo. Amen. Njoera igwoko gutugeithania Bwana Yesu asifiwe. Tagocio ngimwire ni wikire wega ni guka. Thank you. Njitagwo Pastor Mwangi. Ujagia kuria Githuri gia 44. Kanitha witu witagwo Joy Center Church. Na tukite guku tondu family ya Magua ni arata itu muno na tuikaraga ituro rimwe na Magua na Ngai akiri mwega. Mwathani arogocwo. Tukurehera birambi citu muno kuri family ya Magua, tumwire pole sana ni gutigwo ni mwanake uturendete muno uretagwo Kioi Junior. Nitucemanitie kuingi muno na no murata wakwa na tukiuge pole sana. Ngai amwe kuhorera. Turari haha tukiumagaria baba withu ta wiki thiru na Magua ni twari nake kuria gwitu gwitagwo Kijabi. Ku Ngai amurathime na mwike maundu mega na still no gukorwo ndi mutongoria wa aini ni mahaire giti na njuge Ngai akiri mwega. Koguo Ngai amurathime muno aini no nyitanire tukoragwo turi naguo, rekei tuthie na mbere tunyitanire uguo. Ngai amurathime na mwike maundu mega muno. Asante sana. Thank you. God bless you so much. Thank you. Makofi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Can you clap for yourself? Can you clap for Jesus? Clap for Jesus. Hallelujah. Amen. My name is Pastor Chris Iyora. I'm from Nigeria. Hallelujah. Abioga. Yeah, great ministry, Nairobi, Kenya. Thank you so much. I love you people. God bless you. Thank you. Aria matana nyita niguka kumwira uria uga. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithia igwa Mwathani agocwo. Njĩtagwo Elijah Wainaina wa Mira na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani. Ndĩ mũtungatĩri na ndĩ mũini na hunjagia na kanitha wa CFF Kiambu, ndĩ rungu rwa Bishop Mike Wanderi na mũndũ gwĩtwo Kioi ni my cousin. Koguo gũkũ nĩ mũciĩ. Koguo tũthiĩ na mbere na kwĩhe hinya na kwĩkĩra hinya na tũmenye rĩrĩa tũrathiĩ mathiko tugaga nĩ send off, nĩ kumagaria mũndũ athiage. Koguo gũtirĩ mũndũ tageka atĩa, na nĩ mũtũrĩre ũngĩ wambagia mũndũ akua, twambagia another life. Rĩu life ĩyo ĩgathiĩ na kũu thutha-inĩ. Koguo twĩhokere Ngai maũndũ na Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũka inyuothe na mũgĩe na thayũ ona mũgĩe na hinya. Thank you very much. Rohero wega turi rohero wega. Mwathani arogocwo. Ngani mwamaka muno mona uria atungatĩria mamekĩraga itiguo. Nikio ndoimĩra nigetha mumenye ti nguo igathi kwa Ngai. Umuthi tinie ndina igongona ni atungatĩri aya ria ndina igongona ni njikagira tao na Sir James ni moe ni ndi mutungatĩri miaka mingi akina Mwangi kuria Githũrai 45 ndina kanitha miaka 15 ngiriaga sadaka na gicunjĩ gĩa 10 na itire ciathũkĩra. Mwathani arogocwo. I'm the founder God's Family Worship Churches in Kenya na ndiha tondu Magua ni murata wakwa muno. Magua is my good friend. Tariki mweri wetatu turathiete guthika my father kuria gwitu Embu no ngiona mundu rauma guku agathie nginya kwa kundu ta Embu ni mena mutumia wake mundu ucio ni murata. Amen. Ngai amũrathime ndi guku tondu wa Ecclesiastes 6 verse number 3 ati ona ũngĩciara ciana nyingĩ ona ũtũre mĩaka mĩingĩ atĩa ũcoke ũgĩe na indo na Ngai age gũkũhe kahinda ga gũcikenerera we no kaga gũthikwo wega ũkĩrĩtwo nĩ kĩhuno kĩrĩa gĩtonire riũa ndĩ gũkũ nĩgetha tũhe mwanake ũyũ send off njega. Amen. Thank you rohero wega. Karibu sana Sajib. Mũndũ ngwenda kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ ngwĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩinĩ tiga gweterera opinioni ya arataka oya guoko ũguo
tũtũragio nĩ kwĩũmia o amwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ anĩrĩra rĩu tũtũragio nĩ kwĩũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ Mwathani arogocwo njĩtagwo Reverend Sir na gũkũ nĩ mũciĩ Atũmũre irohero wega. Ũtungatĩri